da hero he na da hiyo tagira musiye he daigere jega e diga soka uikia mwana kioro. Nurwimbo ruria atumia gikundi kia Ndunyu Njeru Mwomboko Dancers mainagariria mekwambika mihango yao ya oro muthenya ya gutuma ciondo oro undu umwe na guthondeka indo cia unduire wa Mugikuyu. Na gikundi giki ni twakiheire ritwa tugigita Ndunyu Njeru traditional Mwomboko Dancers. Na hindi iria atumia acio maiguire ritwa riu kana hindi iria twatungire ritwa riu ni makenire muno na makiuga ni marinaga na mbere ya maundu mothe maritumaga ciondo na ningi mera atiriri ona tuindo ta tutu ri korwo tuona material thirikari ituhe material ri ona ni no ndumage. Ningi atumia ni moigite muoroto wao munene ni guthingicira unduire na kuukinyeria njiarwa na njiarwo na muno gucokia rui mukaro. Ni twagiriire gutuma ciondo nigetha tuonie andu aitu ethi Ugikuyu witu uria waturaga ni tondu gutie mutumia ungiahikire athie thoko na iratathi twathia na ciondo. Kwoguo nikio turonire ni wega twirutanirie tutume ciondo nigetha ciana citu nacio cioe mutugo ucio bururi witu thie na mbere na ndugacoke na thutha unduire witu ndukehere haria rui mukaro. Arume ona tene matiakuaga atumia mutiga gutuma arume nduka-ini na ciondo witware kana onegere mwana kiondo kiu athia agakue nakio handu hakwira muthuri agakue. Turenda kurumia Ugikuyu witu ihinda-ini riri ria bururi uyu witu nigetha turenda gucokia gitene kiria kiari gitu gia tene. Na riri uhuthiri wa minyore wikirirwo mikana gikundi giki ni gitugeretie ikinya riu guku gikiuga ati ni rikumateithia kururumukia wira wao guthingicira maria maturigicirie ona ningi guthingatithia unduire. Riu ningi uguo kurerwo horo wa ng'ombe kana kaburi karia turarithia kana gaguku gutikiru itariaga minyore nginya kaguko tubebe tuhetwo na kamunyore no tukuria. Riu nikio turakena ni tukenaga ni wero to ni ukunina hathara eno ya mburi na ng'ombe tondu andu othe ni mekuhuthira ciondo. Uguo riu ningi makungikiaga mundu ukuruta undu toy wa gutuma ciondo tuoni andu aitu ethi megucoka kuria magure matumithie ngora ati ni mihuko ya kugura ya kuthie nduka-ini. Riu nikio twirutite na nikio twirutaga nigetha turute wira una giturona wina umithio ririo nao mari ona ciondo ni njega. Ngamaka muno tuthiete ona handu uthoni atumia no minyore. Riu ni hindi gukwagira ni tondu ona kiondo ta giki gikuitwo na ng'ong'o ugithii uthoni ni ukuigua we mutumia. Hari handu minyore irehete thina muno kuthukia tiri. O haria wathi gutema uguo gakora munyore. O haria wathi gutema mai matikinyagira mumera. Uguo ni ndirakenera thirikari kana mundu rureciririe kunina munyore. Uhoro wanagikinya hau riu gikundi giki gigaikia ihoya kuri thirikari imateithiririe niguo kuhota kwandandura mithondekere ya indo ciao. Tungiete we material cia kutuma ni tukukena na tuvote kuthina mbele na gikundi giki ni tondu tungiete we material ni twamanya ni tuona utethio. Ino niyo industry ria batie ku support na ihenya muno hamwe na aria angi othe akuru maheo material aya ona matifati kwenderio riu tondu riu ni hinda riao rikinyanire ria kuria wega na ni wega makiria wega riria mari akuru ni megutiga irathimo. Ona thengia wa mukana wa maratathi kuonekana ari ugwati mutheri kuri onjoria mukana uyu ni njira njega ya guthingicira unduire. Nungari wa Mbui, Njata TV.